Oriri ndereti igie mutaratara wa kwendekithia mogaruruku gatiba-ini ya bururi wa Punguza Mzigo ethiite na mbere gututhura mirugamo mihio thiini wa bunge cia kaunti itiganite. Umuthi kiama kia bunge cia makaunti ni kihiukire kurugamia ndereti ciothe ciigie mutaratara uyu wa Punguza Mzigo niguo kuruta mweke kuri muingi kuruta mawoni mao mawigie mbere ya gukinyaniria itua ria kuhitukia kana kuhagura. Ithuĩ ta representative wa andu tutingĩtuĩka atĩ nithuĩ turamake decisions ta assemblies tutambĩte kwaria na andu aitu. Nĩ tũkwaria na andu aitu na tũmathikĩrĩrie, ona ithuĩ ta assemblies tondũ nithuĩ tũmarũgamagĩrĩra, twĩyarĩrie na twĩthikĩrĩrie, tũgĩcoka kũnyitana ithuothe assemblies ciothe 47 cia Kenya mweri 11 mweri wa 10 gũkũ Nairobi nĩ tũgakorwo tũmenyete mwerekero ũrĩa tũngĩoya ũrĩa mwagĩrĩru. Kuringana na ũhoro makĩria itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ na ũrĩa gũthiaga na mbere mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa Punguza Mzigo Dr. Ekuru Aukot akinyirie na kwĩhoya heo kamweke kwaranĩria na kĩama gĩkĩ noguo makinyanĩria itua rĩrĩ. Ithuĩ ta assemblies turenda ku get all the information. Mũndũ wothe ũngĩenda gũtwarithia tondũ wa Punguza Mzigo no tũkũmũkaribisha tondũ tũkwenda ku make a decision ina kihoto kuri mwananchi wa Kenya. Mũigana wa kaunti inya nĩcio irĩkĩtie kũhagũra mũtaratara ũyũ thutha wa kwarĩrĩria, na iria nĩcio Murang'a, Kirinyaga, Siaya na Homa Bay. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩtanyĩtwo gũcemania rĩngĩ tarĩki 11 mweri wa 10 na kũruta mũrũgamo wao wĩgiĩ Punguza Mzigo. Rĩrĩ nacio bunge cia kaunti igacoka icemanie tarĩki 15 mweri wa 10 kwarĩrĩria na gũikia kura ya mũthia. Itua rĩrĩ nĩ itua rĩkũ affect nginya ciana iria itarĩ njiare, na nĩ itua rĩkũ affect arĩa akũrũ, arĩa nini na andũ othe. Koguo nĩ itua twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũcokanĩrĩire, tũkarĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũhote ku make decision ĩrĩa yagĩrĩire. Maya makĩhanĩkaga MCAs a bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ morĩtie Dr. Ekuru Aukot gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ya ira, akiuga MCAs aya nĩ gũkũnjĩrwo marakũnjĩirwo kanyamũ nĩguo kũhagũra mũtaratara ũcio. Tiĩkaga maũndũ atĩ nĩguo tũtuĩke he mbeca twaheo na ithuĩ tũtiamũkagĩra mahaki. Gũtirĩ bata tũhĩtũkie mbirũ, no ũyũ nĩ watho ũgũtũra bũrũri-inĩ wĩna 30% mistake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.